nganga wa kingara rĩrĩa tũthiĩ na mbere na maũndũ megiĩ ũhoro wa mũgambo wa mũtumia mũthenya wa ũmũthĩ na mũgambo wa mũtumia ũmũthĩ na mũtumia ũmwe umĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga ahũra biacara na ndĩna mũteti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni kũrĩ andũ acio ndakwĩra erĩ thĩinĩ wa studio namba itũ SMS nĩ 2288. Aikoni hĩndĩ enda kumagara nĩ enda gũtwĩrorera rĩ ũgũthio Facebook page ya Inooro TV na nĩ ũkorwo kĩamũkĩra no twarane na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũraria maũndũ megiĩ ũhoro wa maũndũ ma atumia biacara-inĩ no ũteti-inĩ. Reke nyambĩrĩrie na ũrĩa wĩ mwena ũrĩa wa kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a. Kũhana atĩa Ruciini? Nĩ kwega biũ. Yes. Marĩtwa makwa nĩ Lucy Nyambura wa Ngũgĩ. Ndĩ mũheshimiwa nominated bunge-inĩ ya Murang'a County Assembly na nĩ niĩ deputy speaker na makiria moguo ndi mutongoria wa gikundi gĩa atumia kĩa maendeleo ya wanawake ta chairperson wa county ya Murang'a. Murang'a ni kwega ni kuru no wira tu kabisa yani nwende rumu nyinyi wiraga andu order yes, nitukahario ni gutira wira ucio urutite na what next kuma gutwika deputy speaker haya ha gatagati ndi kuria Kirinyaga kuhana atia? Kirinyaga ni kwega biũ. Yes. Witagwo atia ni undu wa mundu gikorwo ndakuwi? Hamaritwa ni CPA wa Geshi wa Rui. Uciaro ni Kirinyaga. Handu hetagwo Kutus Musakuthe na ngarererwo kuu no ndi muhuri biathara ngoragwo ndi CEO wa Bright Steps Car Hire Services na ni ngoragwo ndi director Vision Institute of Professionals Nairobi Limited and I'm a certified auditor. I'm a tax consultant. Yani ni wiraga mundu hekaka ni kahinda gucokia metagwo taru twe busy muno by then you soketie ndugo kindeithĩrĩria gucokia hau nĩ ngũgũteithĩrĩria. Yes, na ndio ndamenya niki gitũmaga tucokie na thirikari nĩ wĩkire yoete already. No nginya tawe ugatuma self assessment ya kutaka mau totaru ngoro urarutira Royal Media employer ni akurihagira pay as you earn no nawe muico wa mweri mwaka no nginya we assess to no ukoro maybe we na income kuma sources inge onogoro no ino ya employment no nginya ugacokia mathabu maku ukonania nima giki nikio ndaregirwo ni employer na nikio ndarihire. Yes, itagwo self assessment. Asante sana. Turaro mugambo wa atumia na muthi twina mutumia muhuri biacara na mutumia muteti na mutongoria. Kenya Benjoke wajire utongoragia maendeleo ya wanawake. Ndongoragia maendeleo ya wanawake na ni deputy speaker Murang'a County Assembly na kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrehoya gĩtĩ kĩa maitũ wa county nikio women rep kuria gwitu Murang'a na ndirakĩta ngatha ya Murang'a. Nĩ tũramũramũrire ngathĩti mũthenya wa ira na turona gĩturwa kĩa woman rep kina andu anana atumia anana marenda gitikio kia nituguka ku ni we deputy speaker wira deputy speaker no goiko wi muritu wira deputy speaker ti muritu no reke tuge to muhuthu uguo tondu ni gukimanage andu na ni kumanage andu aheshimiwa ateti koguo no Ngai ni agiteithĩtie ni ngoretwo kwa ihinda rĩrĩa ngoretwo ndi deputy speaker tondu ti ni ndakiambĩrĩirie ni tukoretwo na ihinda rihoreru turutithanĩtie wira wega na njira ya waragania na njira ya kihoto tondu hau kabere ni monete haro cia rwago gwitu Murang'a nginya kundu andu mamainagwo guku mutuka guthu uguo but kuma rĩrĩa rĩu ni ndacokire ngĩheo gĩturwa kĩu ni aria tuthuritwo nao gutikoretwo na harani icio koguo ni tugeretie kuiga thayo na wega bata uria koragwo i munene muno kuria gwitu bunge ni kuiganania andu akorwo ni andu ni kamiti fulani ri ndumahekiria gikiao akorwo ni kamiti no egire ndumahekiria gikiao ndutige kwenda mwena umwe ukamenereria mwena umwe tondu gutire kindu kingi gikirwagirwo muno kuria bunge-ini tigaite hihi na shekeri iria rakiuma ite-ini icio kabisa mureigana gukona mweshimiwa igana bunge itu turi members 53 acio ni nginya nominated atumia aria me bunge yo turi atumia 18 acia giothe ni arume atumia eri ni wa guthurwo uria Esther Mwihaki Esther Mwihaki riu koguo ni atatu tondu tukire na Esther wagaturi Esther ni wagaturi ngirigana na Mwihaki wa Kamau na twina muheshimiwa Pelagia ni wa Kakuzi Mitubiri na twina muheshimiwa Jacinta wa Township Ward acio no elected ayage including me to the gender top up no but I can assure you on acio to agenda top up ni turutite wira na ni tuonanitie utongoria matura-ini na mianya-ini iria tuhetwo nigetha itanathi kwe mundu gwitwo wa Geshiri tareke ndiurie Murang'a mwi abunge ana atumia am I right kana atatu
atumia MPs ni twina mheshimiwa Alice Muthoni wa Home Kandara, twina mheshimiwa wa Maua wa Maragwa, twina mheshimiwa Honorable Ruth Mwaniki wa Kigumo, ani turakire na maitũ wa county Sabina. Koguo kwanyu atumia ni mahetwo mieke. Atumia gwitũ ni mahetwo mieke, no go confirmire ati na niguo kuheo aingĩ ni undu wa ũtongoria ũrĩa wonanĩtio nĩ arĩa matongoretie hau kabere. Na fito ukakuria na tuhe ginya role ya riri ya maendeleo ya wanawake no twire mathina maria atumia maragerera hĩndĩ maracaria ite either cia kiria kiri served ta kĩgia atumia na icingi cia ciuko igithurana kana ituko tugithurana. Tetuke kwa biashara ni kuritu bũrũri-inĩ wa Kenya. Ni kuritu no iyo ndikoragwo reason ya mundu kwaga kwanjia biashara cause njiraga mundu mbere ya wanjitie ri tamba wike ka research kanini taruo ngoro renda kwanjia ta wholesale business ya wholesale kana retail ri teka ka research kanini no gerie kwaria na andu aria me biashara-ini iyo niguo mahote gukuhe advice tondu ndungiukira umuthi githinji uge ni ndirenda kwanjia biashara so ni gakoragwo wega process and then no nginya ukorwo ni KRA ni uramahe kiria mendaga city council kana county council kiria maragwitia no nginya ukamane registration ugeka kuringana na watho uria kwagiriire tondu ningi ungikirani biashara utekite maundu mau mothe at the end of it no wikore ningi ni uhitirie ni prosecutirwo ni wikirwo ateya tondu na torutaga wira wa kahaya yes taru hindi no kwina kahaya na hindi no kwina mathafu kana kwina mathina ma indo ta magutari na ni urihaga igoti he undu igoti ria kuriga guteithia turaha kana yo wari harwe ni mweherano na ndathira thirikari kuheaga kindu kingi guteithia magoti ni ngurani to taruo ngorwo ni ta VAT urari hari urihaga kiria wendia no ngoro ni muico wa mwakari ugicokia mathabu ucokagia na profit iria kana profit tumitaga tena vaita ria wa make muico wa mwakari ucio niguo rihagira igoti kioguo ri whether ni uranire biashara kana donaran at least kiria kinini wa make ta vaita no nginya urihire igoti no ru no ruto ngoro ni ta city council whether ni urarani biashara kana ndurarani no nginya urihe. Yes. Koguo ni gukoragwo na challenges tiganite here and there in business no biashara ugoro iyo ni passion yaku na ni wa muite na wi muhuri biashara kiu ti kindu kingituma wage kurani biashara. Ndaro ndona wambite guthoma ukongerera githomo ukarituhia githomo utanahura biashara koguo githomo ni giukaga wega muno mundu wongerera githomo no kahota gutukania na biashara ni giteithagia muno no ngakiuga ni roraga na andu matari athomu na ni marandika andu athomu mamarutire wira kioguo ndikwenda kuga atiriri o andu aria athomu no mangirani biashara no onawe no ukorwo ringi ndu athomire ndwina masters ta wa ngeci no ni urarani biashara na nikio riu uthiaga aria mathomete aria mena ma degree ugoko kama employee no gukorwo thomete ri ni giguteithagia muno to taru wona mathabu makwa ni ndungihenia I'm an accountant by profession kiogo ni ndirekira mathabu makwa ni ndiramenya legal requirements ni ndiramenya niki kirendeka ru at least wabite ugathoma hanini ni hateithagiriria no tikuga ati ugoro nduthomete biashara ndungira actually biashara nyingi iraranwo ni andu aria matari na matigiri ngi muno wageci Lucy tareketuke kuria Murang'a wajira maendeleo ya wanawake kiama kia maendeleo no gituire na niki gikagiteithagiriria maundu megie gu champion maundu matumia na njira hana atia kiama kia maendeleo ya wanawake ni gituire ni njui ni gikoretwo gitekuiguika kwa ihinda rigana no guo no ni kindu ta miaka ina kana itano ino ina haha thutha ni turakoretwo na haranio cia utongoria haranio cia indo cia maendeleo tondu atumia a Kenya aria mari hau kabere a maendeleo ni methete indo na indo icio ciari cia muingi gugicoka gukigia na utongoria kana andu meyamurire mageciria no matumire indo cia maendeleo uru no riu tukiri haha turauga atiriri maendeleo riu ino tongoria mweru na ino tongoria mwega na mukinyaniru na ni in fact ni twambiririe ku recruit na andu riu ni marakena ni maendeleo na riu ona ti maendeleo ere atene no andu maugaga maendeleo ni atumia akuru maendeleo na riu ni no na koinira tongoria actually kuri hindi etagwo maendeleo kanu maendeleo okay maendeleo no nyende kuga ndungikimieherania yo na siasa ndungimieherania no teti tondu ni gisapotaga thirikari iria kiriho na ndungikimieherania na in fact maundu mana maria maendeleo yagiriire gwika ku empower atumia nayo ni socially ni yagiriire ku empower na niguo ikaga ku empower atumia politically also na ni yagiriire ku ma empower ginya kimuturire taru ni no gwire ona gikorwo de MCA nominated ugo de MCA nominated I am a product of maendeleo
tondu nie ndaingirire maendeleo ndi muiretu munini koguo utongoria wakwa na ni from observing andu aria mari hau kabere ona gutuika ni documentetwo muno ni muheshimiwa Alice Muthoni wa Home no ngwire maendeleo ni inachete atumia na ni itikiragia atumia na atongoria ayo kiama kia maendeleo kuingira politics hede ya Moi na hede ya Kibaki wale hakuhita watho ati mutumia wa maendeleo chairperson wa maendeleo ri wodi no nginya agakorwo body ne iria cire ku wodi ne cia thirikari organization institutions iria cire ku woka to the sub county level gutire wavisi yagireire gukorwo composed ikaga mutumia. So in every government office you expect, that is the board, the public whatever no ginya kugia korirwo na mutumia maendeleo riu nitwambite kweherera nita thirikari yukite kiheragira hau no ndirenda kuga atiriri maendeleo kuhitukira relationship yao na thirikari ri atumia ni maigireirwo iturwa-ini cia utongoria makaheo kanya ga kuonania utongoria tondu nie ndikire mutumia maendeleo ndekirwo bodi-ini ya mairi ithe ndigugithuri muonyoneke kana ni ndatongoria wega kana ni ndatwarithia wega uguo kogo no njuge maendeleo ni koretwo irutite wira empower atumia politically, socially na nginya riu ha biashara nitukoragwo na maundu ma guthomithia atumia nitukoragwo na exhibitions taruriria turi na micemanio itu na tuka encourage muno atumia kwirugamirira kwa ihinda riri twina project ya water tanks iria tura encourage mutumia wothe mu Kenya ni turi mathina by the way thina wa mai Kenya nduri wathira uguo so koguo kwa ihinda riri twina project ya water tanks na ni tura encourage ni turerira atumia meyandikithie kwa wingi aria mari ya maendeleo meyandikithie na aria matari ya maendeleo na moke meyandikithie upya no meyandikithie mari ta ikundi na no meyandikithie mari ta individuals na nigetha mutumia wothe urabatara itangi mucie wothe ukorwo na itangi ria mai affordably misi-ini. Thank you. Njuke kwi Wagashi ni wikaga mathabu ni thia gakora mundu ena biashara yake ukamwira ndenda gwikira mathabu ndore mumita balance sheet ni tukoragwo na income statement na balance sheet ugathi gwikira mundu mathabu ukamwira haha wathio biashara yaku ni guthira rathira wathio nduthiite wega what are the qualities kana characteristics ya biashara ungiuga na ni rathie wega kuringana uria wonete onago ni biashara kanini kana biashara nene actually kindu kia mbere njiraga andu a biathara atiriri number 1 no nginya ukamboka guard revenue ciaku costa rugo ni urara ni biathara na ndwina controls ciria hota ku make sure revenue ri ora collect kana besa iri ora collect ni well guarded no korwo ni andu urahurira biathara maybe employees. I'm not saying do trust employees, trust them no reke okorwo na controls sira kuhe records every day totaru ngoro na records jegai totaru kahayeno rana gino gwire ngoragwo na system kari muno system tondu no nginyo ga feed information taru ngo ni mundu okakuhaya ngari uramufeedia te kana ngo ni biathara yo rarani ri mundu okakugura how you taking that information niguo at the end of the day you are able kuona atiriri ino ni cost ira twaika omuthi ino ni revenue ira twaika omuthi niguo at least mwiso wa mweri ni urahota kuona records cia biathara yaku no ukiuga ati uramira ni kienyeji de how drara ni biathara riu ta accountant kama auditor tuokari togo gwikira mathabu peke yake ni tuguteithagia gwika atiriri kuiga controls uria kwagiriire ku make sure ati heno uria ura register customer heno uria ura correct revenue heno uria urekate ugakorwo wina different controls ati o mundu mwiso in the evening rain arakuhe record yake na yoyo riu nawe ugaikara thi ugeka reconciliation niguo kahota kumenya atiriri de biathara ini kana deja toru ni ukoraga no korwo ni mbeca urahorania uraruta muhuko uyu githiji ugikira muhuko uyu ungi riu gakora at the end of the day ri ni urainkarot no gutikindu uramake riu records ni kindu kia maana muno na niguo ndirenda kwira ona ngoroka biashara ni kanini ate ni ka mpesa kana ni gaki make sure ni uraget information yuri akwagirire taruwe wajira wina thukuru na wina kahaya na no wikagira andu mathabu na dina wholesale na wina wholesale tagira ma mothe watukania ri mutiri biashara mweri ageria ingi gwikaga atiriri na ni njiraga andu muno ndukareke biathara imwe ikorwo irario nino ingi
to tariu ukirani kahaya reke korwo na systems yake na maundu make na employees yake na every department maran irano tayo riu ndauma hau ndathie cukuru hati hando cukuru iranyitana na kahaya na huti hando wholesale iranyitana na na kahaya riu ngo ni mathabu ndireka no kando neno engi to no ngoro ndiraruta heno gekira haria eri ekaria ciothe ino na yegeka te riu ngoro wi mu biathara make sure biathara iria wi nacio ri sina system na arutia wira kando ndukareke uri ararutira kahaya no yarakuhe record cia cukuru no yarakuhe cia wholesale. Yes. Nego kanigetha ni gutwira atiriri uria mundu angika nigetha ahote gukuria biashara yake kana kumiagirithia makiria ateguthie hathara na akienda kwanjiria na mundu ngenda kwanjiria biashara kuma munini taruka iri tukara kwirorera karatuika inspired ni undu wa maundu mawikite utongoria na kota guthondeka biashara ciaku mundu angianjiriria hara no kijake njoke kwi gatha ya Murang'a riu gatha wanjira gatha ya Murang'a uraruga manake make UDA I suppose ndirahoya gite kia maito wa county kuhitukira kiama kia UDA. Yes. Na nominations ni rucio. Nominations ni rucio koguo ni ona gwiciria ni nguia haha njie kanya njie aya tondu muri atatu ndero muri aya matiko kiga ni magika ati asa ona no amenya ko mauma haha mutu gwagira uria wi hakuhi koguo ni reke ni no ndiarie kuri muikari wothe wa Murang'a rucio muketikira kwiyumiria na nigetha mutwithanie cira uyu mujikirie kura ya maito wa county na ni ngumutumikira na gitio na kio na ndute wira tari ngai ndirarutira kwa nyini Murang'a ha gwitu ni Kaisajiru Kandara na dam nominated by the way ni muheshimiwa Alice Muthoni wa Home kuhitukira kiama kia Jubilee na he kindu kingi ngoda kuhuria ni mathina mariko muragerera muri ta atumia no wanjira ukoretwo kiama-ini kia maendeleo wanawake wacoka wanjira niwe deputy speaker wacoka wanjira we nominated mundu agikinya level yothe ri ni akoragwo agerete gacira kahana atia tondu kagiri tukarakwira ya kagya kaigatiriri ndirota kwa ndashari tu handu kwanjiriria nigetha nyingire utetini reke gwire siasa kwanza kuria atumia ni cikoragwo challenging hanini tondu taru ni no igwa da nominated ni muheshimiwa Alice Muthoni wa Home kuhitukira kiama kuhitukira Jubilee no wigwe mundu akiuga na hawe uria ari ndugu na mundu ungi ni girlfriend yangania rugo gakirigwo hau naguo ni kuga atia koguo umane ati airetu ni gukoretwo na kaundu o karia gatene gagwiciriria ati muiretu ndagiriire kana muiretu ndangihota no igenda kwira muiretu munini urerorera uranjirorera na no ende gutwika mwana siasa it is the best thing that nikio kindu kiria kiega muno ngitwika tondu gukorwo mwana siasa ri uraririria maundu maku uraririria maundu ma community na no uhote kiria ingiuga na kiria ingira airetu aria mangienda guka siasa-ini no tongoria-ini ni mundu akorwo na discipline tondu nakuo gukire na mathina maingi no airetu ni tukiragwo ithuĩ turia riko kana turia micini koguo na tuka guku utongoria-ini ri ni ura expect twi bunge tuikarite haha thi turi atatu twina mubunge githinji ni mundurume nawe wi mundurume no mu expect ati twareherwo sai haha ni nie ngumwikirira ona no mwiciria ati ni nie njagiriire kugira sai riko ni gukorwo tu de mutumia no ni tuthiete tukionanagia na njira ya mwanya njira itare na ya kuruma kana kwagira athuri gitio no ni turauga atumia atongoria ni maiganaine na atumia athuri koguo kiria ndirenda kwira muiritu no ahote na ndarabatara kuhoya na ndarabatara gwika maundu maria mataratwarana na witikio wake kana na wendo wake nigetha akinye haha metha iguru yo utongoria ni mwega na encourage airetu othe kiria kuri no ati no nginya ungikorwo kiri na discipline na ndungigitwika ati no nginya uhaicirire ciande cia kuria utarabatara na wathuri ni no ndimorie metikire na ithuĩ gutu support turi tatumia ni matige gutuona tari space yao tuoka riria turoka utongoria-ini space ino ni itu ithuothe ni ya athuri ni ya atumia na nginya ni andu aria mena mawathe koguo na ni tutige kuhana tari tha turaiguirwo tariu ni nomination ni affirmative tondu twageria ri maundu kwina barriers nyingi muno iria cingingiria nie kuoya gite kia MCA one ni violence ikoragwo mostly nona siasa haranio cia siasa na ngudi na ndu icio cirwagwo ni athuri atumia tutikihotaga kurwa koguo kiu ni kindu kimwe kiria tuingatagwo nakio siasa-ini
tarira turahoya ite turi tatumia tondu mundurume ni ugukihota kurwa nake koguo ni turoria na tuka encourage athuri koro no tu thake siasa tari ya giko siasa ya miario siasa ya ciiko siasa ya utongoria mwega iyo niyo siasa ria yagiriire undu ucio gitutikikoragwo na mbeca atumia ingi tutire na mbeca tutire na source ya resources ta thuri ria twi miciiri athuri nio mathiaga nja guthukuma koguo tondu nie ndi wa kuheo ingegeciria gwitia gitiri urito wakwa wa gukorwo ati no afford gwitia giti ugakorwo naguo no munini koguo icio nicio some of the challenges na watumia angi no mareciria anganie no marageciria ati riu we ni mwagiriire kiria ringi wagithie hau siasa-ini ri ni uguthie ucenjie no nyende kuga siasa citicenjagia mundu ni mundu wicenjagia. Fair enough. Haya ndikaire tukani ndeciria kwanjiria biacara kana ndi mwanake munini na ndirona raini ria njega ni ya biacara mundu anjagia atia ni kana mundu aria meragwo mekiara biacara mundu wanjagia biacara gakari ngathi anageretio biacara tondu ikomi tuothe tukigwaga ucio kumwira atia nyabe ndima encourage ndimere atiriri in everything you do gutiaga challenges na challenges tiagiririo gukorwo ci determining factor kana ni ngurand biathara kana di kurand biathara number 1 gauga atiriri ndukanjie biathara tondu angi ni mararuta biathara number 1 no ngunyo ukorwo riri very passionate na biathara iri urenda kuruta na tondu njugire ni kaundu researchite no kona atiriri ngoro yako ari ihaha no ndukoni atiriri wangeci ni arara ni kahaya ni very successful na ni rucio ni ngwanjia kahaya that one you are doomed to fail no taru ngoro we passionate no nduri urenda gwika na wajio muthi no korwo you are there for it no nginyo succeed no kindu kinene ukoragwo mundu ena idea njega muno ya kurani biathara but ugakora mundu finances ni limiting na mbeca cia kwanjia biathara riu ri ugakora atiriri andu acio ri mundu ena very good idea no njugaga atiri confidence ni kindu kia maana muno ugoni urenda kwanjia biathara na wina idea njega ri you can identify na nikio njugaga in biathara ni tuninda given mentors andu aria me in business mundu urathii ukarie nake ukawaria na wangeci I can see we successful in business how do I go about this dena idea no mundu no opt maybe ago finance kana ringi akwire andu mangi go finance tarundi haria nja githinji he mundu okanjira atiriri marutaga financing ya entrepreneurship they have reception ajira atiriri take my numbers ni ndirona we entrepreneur but wira witu ri ni kuinua ke entrepreneurs riu ngoro nduraria muno ri no wage kumenya uture wikariire that idea yaku no takoro no ukena warie na mundu ra trust ri no hote kuona ke finances angi ni mateithagio nginya ni relatives ega magakuhe a capital to start with or maybe ugakora maybe we na chama ya wamama kama sisi wa mama venya amesema kina mama ithwe ni tugeragia muno ukoraga twina kiama haha taru ingiendaga quick loan no heo ta 5000 10000 ukajia kabiathara gaku kioguo ri ugoro we hau na we inspired tukuruta biashara ori ugoro we hau na we inspired tukuruta biashara ri to nginya wajie na mbeca nyingi milioni 1 he andu majagia hanini ugathie ugrow tariu ni ndajirie na gakari kamwe kara da driver ga Suzuki niko ndajirie nako kahaya no riu ungi ukomuthi ri ndina fleet tondu ariri I was passionate about it and damenyire this would limit me ona ngiajia ndiari nginya rent ndaririe na landlord kioguo ngoro we passionate na entrepreneurship ethiini waku no nginyo succeed no ndugetikire guikara in that cocoon atiri uri ndire na mbeca ndingihota kurani biashara talk aria na andu and through talking ni ukona mundu eguku assist with one or two things na wajie biathara na wethe mentors na wethe entrepreneurs talk to them tuhete komtor matha baitu ni mathira take home ya mundu renda kwanjiriria biashara mundu hihi uraigwa otocio ndakwira iraigwa kana ndina passion no ndiri na kurengianjia nyabe njuge atiriri for women women nyabe njuge nowadays ni taumire riri wira uyu ni wa thuri uyu ni wa tumia taruka haya andu mari na mentality ni wira wa thuri na tiga kahaya peke yake nowadays gutiri taruona mechanics yakwa one of them is a woman uranyedagiria spares riu ugoro we passionate gwika undu number 1 dukabe kugatiriri ndigiruta uyu ni wa thuri society mekunyona atia megwika atia no be passionate about something that you want to do kana ukoro ni kidu
wendete muno and then from there take a step ndugaikarire what you want to do tondu tugaga atiriri making one step you will find yourself making another one and another one kyogo ndugaikare thi ndurajia wina ideas na ndurenda go put into action kyogo nie njuge atiriri we hau mwiroreri ni urara ni biashara you are being discouraged just try to seek some advice before you give up to no kone biashara njega muno no you are controls kana maundu mari ureka ndureka kuringana uria kwagirire na nikio koraga ringi uyu ni arara ni biashara A kwina B kwina C kwina D turara the same business no kona mundu mwere is successful more than others riwagirirwo kurani ukamenya what am I not doing right ni undu riku itareka uria kwagirire nona indireka uria gutagirire kyogo njuge atiriri as an entrepreneur look for as an maybe nikio twinaga chance taga kagaguka haha so that after that ni ukugugwa ngeci wa rui come let's sit down reke twaranirie tumenyora tungigiguteithia tayo renda kuran biashara but don't sit on your ideas yes ni okay yes agugu athie Facebook akore Wangeshi Facebook ni CPA Wangeshi wa rui kana Wangeshi wa rui Twitter na Instagram or maybe you can even google our pages kama Bright Steps ka higher services ni ugutuona na bailio kuona hau ahurari you will get me or I can even give them a number he namba yako imwe 0710 201 666 0710 201 666 wahure ore tukwaraniria asante sana Lucy yes wetaka tia Lucy Nyabra kana Nyabra wa Ngugi ni njitagwo Lucy Nyabra wa Ngugi ni maritwa makwa no riu kuria wira-ini ni mamenyerete kunjita Lucy Ngugi mucindigitagwo Nyabra aratamatike no riu nayo taitu riu ndiraiguire andu makinjita ngatha ya Murang'a na ngagicokeria Ngai ngatho my take home ni ingiuria andu a Kenya tuige thayo hindi no tureka siasa na tuige rwendo rwa bururi tuige rwendo kuri uri ungi na rucio naguo tumire ithuothe tuthie tugacagurane tukamurania andu aria mararugama na kiama kia UDA isagurano ni rucio kiria polling station cigakihingurwo tene koguo andu ni makahota gwikia kura yao na mathie na macoke mathie mawira-ini mao no kibande tu ndurabatara gukorwo wi member wa kiama kiriku kana kiriku urabatara guka na kibande polling station nigetha uikirie mundu wa UDA uri urenda atwike na riu nie gwitu Murang'a ndirakimera magagikiria Lucy wathie haria no gutik Lucy ugatik Lucy haria ha maito wa county thank you ni muthie wega wacoka Murang'a ugeithanie Murang'a wacoka kuria Kirinyaga ugeithanie Kirinyaga ithina hau ungiambata ndugo batongaga koigo we hau na ucoke kia mwenja kuguo theri nginya na hau thini handu etwa Kirimunge ri ngegethani handu ndakori mwana githaka mubira ndikingenia muno kwanja ona Sunday morning handu etwa Kirimunge no ahona na hau thini ni handu hetagwo Jegas kana Kimisha muno Jesse yaku ni aratakwa Jesse yothe akumigeithie kuma Kagio kutu guothe nginya na kugwa Samson wambate nginya na kugwo the geithania Kirinyaga yothe asante na mahinda mega ni ndu wa gwitikira guka na thengio muno ni ndu wa gwitikira guka no kama unde kuritie kiuria reke kama uke hie gikwena ena kiuria kira hea ri kana kira mucina cina ri oke orie kiuria kimwe nigetha tukirikie na ndake na muno ndu gwitikira guka na ndu muno ni makena tondu ngugithira mwalimu Jagon anjira ni akena muno ni agugwiraragira ucio ni wakwanyu ni wagwitu gaisa marira haya ngacoka ndero kugeithia ni mundu gwitwa riri wow our deputy speaker ni Maina wa famu ndona ria njira Charles Murithi wa Elohim njira good discussion oyetagwo pastor Charles wa Elohim kamau ndikunengera indo ciakwa haya wina kiuria hikuria genia na mathani mathiru agani ni mwageithika nitwageithika muno kama thengiu ni guka na gucokia ciuria citu he kiuria kiuma kuri mundu etagwo Arap Mama ni wa kuria Murang'a arajira toria Nyambura mheshimiwa atiriri arenda gite kia Mama County kwa nini anasimama na chama cha UDA na ako nominated na chama ya Jubilee is it not betrayal asa gukorwo ndirarugama na kiama kia UDA na ngoretwo na kiama-ini kia Jubilee ti betrayal ni ku move on ona mwana thoma kirathi kia mbere ni acokaga agathie kirathi gia keri atikuga mwalimu wa kirathi kia mbere arari muru kana ni aramukunyangire koguo ni haria naguo maica magukinyia ugetikira guthie na mbere na kiama kia UDA ni ndiretikania nakio uhoro wa philosophy yakio ya bottom up tondu nie ndikiumite bottom jukite up koguo nikio gitumi na tikumena kiama kia Jubilee nikio kinginyitie haha na ni nyendete ni ndiragikoretwo nyendete utongoria wakio na ni hete gitio utongoria wakio na utongoria wa president
mugathe uria urathie ku retire. Niguo. Yes. Asante. Thank you muno. Mahinda mega. Mundu kuria aimire ageithanie na nituri mwita ringio haha. Thank you muno. Tuma na mundu gwitwo Lucy kuma kuria kaunti ya Murang'a undu mwena wa Ngeci wa Rui kuma kuria kaunti ya Kirinyaga tukuraga horo wa mugambo wa atumia makire tongoria wa atumia no igwa ni deputy speaker kuria kaunti ya Murang'a undu mwena gutongoria kiama kia maendeleo ya wanawake shaka twagikora muhuri biashara ugwitwo wa Ngeci wa Rui kuma kuria kaunti ya Kirinyaga maundu kamani turi kurehagira na turi kurehagira nigetha maguthomithia maundu ona yo gathomera ho no kagwa wi challenge tisa njira kwa githire kama uge horo nigetha ndi hari guthomera mohoro maitu ma thaitha tu ni ndathie bypass gucamania na andu agogoyo no ndo nominations titago kokuma. Asante, thank you Kamau.